Gicigo-ini kia Nembu mwena wa Gatundu nikuo gikundi giki kia andu akuru kiunganaga na muthenya wao wambagiriria na rwimbo niguo gucanjamura ngoro ciao. Gitumi kinene gia kumba gikundi giki ari kurehe hamwe andu akuru na ndereti gatagati kao igatuma makariganirwo ni mathina mangikorwo makigerera. Thina umwe ni mundu gukorwo idle minded kana ugakorwo wina stress tondu wagire mundu mungiaria nake. Koguo ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuona tũrĩ haha nĩ tũkaga tũkarahũrana umana meciria mataima mega, meciria maku makagĩrĩra, meciria maku makagĩa na ũkũria. Tiga kurima gikundi giki ni kihotete kwiruta kothi itiganite cia moko hota gutuma migeka, guthondeka thabuni ona migemi itiganite iria macokaga kwendia niguo mone king'otore mangiikia muhuko. Coka tukiuga tutire ikaraga ũguo nĩ tũgũcaria ũndũ ũrĩtũrehagĩra gaciringi. Nĩ twakĩte maũndũ maingĩ, mamwe makarehe faida na mamwe makaga kurehe faida. Kothi ici ti andu manauma na nja magiuka kumathomithia tondu maya ni maundu mekaga miaka-ini ya nahau kabere no magitiganiria tondu matiari na mundu wa kumomiriria guthie na mbere. Mbeca icio tukagura ringi ciuma na tukagura ndigi cia ciondo na tukagura material cia gutuma indo iria tutumaga. Wona twagura mundu atuma kiondo giake kiendio akaria mbeca nini, mbeca icio ingi igacoka kiama-ini. Na niguo gutwarithia na mbere unduire wa Gikuyu, gikundi giki no kiambiriirie kuguciririo na aria matari akuru na aria riu marathomithio maundu matiganite megie unduire niguo no mahote kumatambia kuri njiarwa ciao. Ha hena atumia marathomithia na hena atumia marathomithia tucucu. Ni tondu mutumia ndari hindi agaga guthomithia na ndari hindi agaga kurera. Na tondu kwiragwo ka muingi koyaga ndiri, itanya ria gikundi giki ni gutigirira ni kianene hona makiria niguo guteithania murigoro wothe mundu angikorwo naguo wigie muturire. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.